Elimu walia viwango vya elimu vimedorora. Anayedaiwa kutapeli wanakijiji kuwa afisa wa GSU kuzuiliwa, uchunguzi ukifanywa. Vijana wachafua afisi za UDA Siaya. Hatimaye mjane apata afueni kwa kurejea kwake Nairobi. Magari kuwa na nambari maalum Nairobi. Pombe, hoteli 5 zafungwa, msako ukiendelea kaunti ya Nyeri. Sakaja awasilisha mswada wa kuongeza urefu wa majumba. Polisi wasaka mfungo wa zamani aliyetoa orodha ya watu anaolenga kuua. Uhoro uria ukithindana na mbere kwandikwo haya ni mafua tu, sio corona. Serikali yaondolea raia hofu. Wizara yapendekeza uhakiki wa viwango vya elimu shule binafsi za hapa Nairobi. Linturi yashutumiwa kutetea mbolea feki. No horosho ni guheto wali gatheti ino ukandikwo kilio kuhusu mbolea feki. Mzozo kuhusu usambazaji wa mbolea bandia unaendelea kuchacha, huku wakulima wakimlaumu waziri wa kilimo Muthee Linturi kwa kusimamia vibaya sekta ya kilimo. Wakulima wa bonde la Ufa kunakozalishwa chakula kwa wingi wanasema waliuziwa mbolea feki katika NCPB. Haya, Maria me gatheti-ini ya Daily Nation, Muthee gatheti-ini igiri, gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard. Na gatheti cieri narora maundu megiĩ thigũkũ ya Easter ĩrĩa Kenya megũgĩkorwo magĩkũngũĩra weekend ĩno yothe. Na gatheti ici cieri igĩtĩkanĩria ona tũgĩthiĩ na mbere na ũkũngũĩri wa thigũkũ ĩno ya Easter. Maũndũ matikaire wega na ndĩraria ũhoro wa maũndũ ma mũhuko. Akenya aingĩ nĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũkaya makoiga maũndũ nĩ maritũ, ona ngene arĩa maroiga atĩ matigwĩka maũndũ marĩa tene mangĩecirĩrĩirio nĩ magwĩkwo ihinda ta rĩrĩ rĩa thigũkũ nĩ ũndũ wa ũrĩa maikaire. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkuo. Akenya nĩ makoretwo magĩkaya ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre. Akenya nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra, ona arĩa makoretwo me mawĩra-inĩ magakorwo mawĩra macio nĩ kũbutwo marabutwo, na makambuni maingĩ nĩ mabutĩte andũ mawĩra, marĩa mangĩ nĩ marutĩte notithi atĩ nĩ megũkorwo makĩbuta na mawĩra. Nĩkĩo ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ĩroiga Kenyans on the cross, kana Akenya mũtharabainĩ. Na ngathĩti ĩno ĩkaringithania o ta ũrĩa Judathi ũrĩa wetagwo Muskariota athire kũmũmunya Jesu akĩmenyaga nĩ arĩkĩtie kũmwendia. Akenya nao nĩ ta kwendio mendetio nĩ andũ arĩa mecirĩtie atĩ nĩ mamathura makorwo makĩmatungatĩra, na mũno ha MPs makorotwo tondũ MPs nĩ magĩte kũria na Akenya, na mũno maũndũ megiĩ magoti. Akenya ona kĩiguaga makiuga atĩ nĩ mathĩnĩte kana maũndũ nĩ mamaritũhĩire. Kĩndũ kĩmwe kĩritũhĩire Akenya nĩ magoti manene marĩa makoretwo makĩgathĩkĩrwo magoti mahana tarĩ maihera. Ngatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 gatheti ĩno raiga A Tale of Two Easters. Akenya maũndũ nĩ merĩ nĩ kũrĩ arĩa megũkorwo magĩkũngũĩra Easter tondũ makĩrĩ na ũhoti, ti andũ othe waigua atĩ nĩ gũtirĩ na mbeca, ti andũ othe makĩagĩirwo nĩ mbeca, kũrĩ arĩa mena mbeca. No nakĩo kĩhĩri kĩnene nĩ andũ arĩa maroiga matirĩ na kaũndũ orona kamwe ka mwanya mabangĩte tondũ matikĩrĩ na ũhoti. Nĩkĩo ngathĩti ĩno raiga A Tale of Two Easters. Amwe nĩ megũkũngũĩra, amwe ona nĩ mathiĩte mĩkawa, amwe nĩ marathiĩ holiday, arĩa angĩ nĩ megũgĩkorwo makĩrora kũrĩa metaga vasha, no arĩa angĩ megũikara oro mĩciĩ matarĩ na kaũndũ merĩgĩrĩire. Na ngathĩti ĩno onayo ĩgĩtarĩria moritũ marĩa magũmĩire Akenya arĩa aingĩ. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Thigũkũ ya Easter rĩu oro rĩngĩ ĩrĩ haha na ithuĩ kawaida, na gaka nĩ kaũndũ ga kuma tene. Ĩno nĩ thigũkũ ĩkoragwo yetereirwo mũno nĩ Akristiano bũrũri-inĩ wa Kenya. Ihinda rĩa Easter rĩkoragwo rĩrĩ ihinda rĩa gũkũngũiya na gũkenanĩra na family o ũndũ ũmwe na gũgĩcemania na arata. Na rĩu mwago ũrĩa wakoragwo ho wa gatene wa safari rally ona nĩ ũgĩcokete, ona gũtuĩka safari rally ya rita rĩrĩ kana ya mahinda maya ndĩkĩhana ũrĩa yahanaga mahinda ma tene. Hĩndĩ ya tene ngari ici cia mahenya nĩ ciatuĩkanagĩria kũndũ gũtiganĩte icagi-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ, na icagi gũtakoragwo na maũndũ maingĩ. Icagi ici nĩ ciarurumũkaga nĩ ũndũ wa mwago ũyũ wa ngari ici cia mahenya, na warĩ mwago mũnene mũno. No mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga ũngĩũria Akenya aingĩ no makwĩre mwago ũcio wa tene wa Easter mahinda maya gũtikĩrĩ. Na woria Akenya nĩkĩ mwago wa Easter waga, othe nĩ megũkwĩra o ũndũ ũmwe, nĩ megũkwĩra gũtirĩ na mbeca. President William Ruto na abitha gĩthirikari nĩ makoretwo makiuga ũrĩa bũrũri ũrathiĩ wega na ũrĩa maũndũ mekĩtwo mwaka wa rahũra
uchumi wa kibũrũri no na president na afitha thirikari yake magithia na mbere na kuga ũrĩa bũrũri ũrathiĩ wega ũma nĩ atĩ maũndũ matikoretwo me mega kũrĩ Akenya arĩa aingĩ amu kambuni nyingĩ nĩ kũbuta irabuta andũ mawĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kũritũhire ene kambuni na ene iganda nĩ makoretwo makĩbuta andũ mawĩra makoiga atĩ mĩrutĩre ya wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ĩthiĩte na mbere na kũritũha na ona thirikari-inĩ kaũndũ gaka kandũ gũkorwo atĩ mahota gũtema wĩra rĩu gatuĩka nĩ gathiĩte na mbere na kuonekana wega ririkana nĩ kũrarutirwo riboti atĩ honge nyingĩ cia gĩthirikari iria ciĩtagwo cia parastatal nĩ kũrĩ honge nyingĩ kũratuĩka nĩ igũkũnjwo na ingĩ nĩ igũcoka gũtuĩka nĩ ikũnyitithanio ici nĩ honge iria iratuĩka atĩ itikoretwo na umithio mũnene harĩ thirikari na hau waigua atĩ parastatal nĩ igũkũnjwo kana kũninwo noho ningĩ kũrĩcoka gũtuĩka Akenya arĩa makoretwo makĩrutĩra thirikari wĩra ona rĩu mahota gwĩkora matarĩ mawĩra thengia wa ũguo aruti a wĩra aingĩ kũratuĩka nĩ arĩa marekora aya nĩ arĩa me wĩra na nĩ arĩa marekora magĩcerithĩrio mĩcara aingĩ nĩ ũraigua mũndũ e wĩra no mũcara ndararĩhwo ũrĩa arĩhagwo na kũratuĩka ona mbeca cia gĩthirikari ta iria ikoragwo ci cia mũgayo wa mathukuru itihĩkĩtie gũtũmwo na nĩkĩo ũraigua nginya mathukuru na mũno thukuru cia mũingĩ cia secondary atĩ nĩ irenda kũhingwo kabere nĩ ũndũ wa gĩthĩna kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo kuo gĩa kĩmbeca kũrĩa kũngĩ nakuo no kĩgirĩko na gĩkĩ nĩ kĩgirĩko kĩa arũrũ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ maya nĩ maũndũ macũngĩrĩirio nĩ ũndũ wa ndũgamano na mũgomo ũrĩa wĩkuo wa mandagĩtarĩ no ũyũ nĩ mũgomo ũrathiĩ na mbere gũtirĩ handũ hahũthũ na gũtirĩ handũ hatarĩ na nditi nĩkĩo Akenya matarĩ na gĩtũmi kĩnene gĩa ũkũngũĩri thĩinĩ wa thigũkũ ĩno ya Easter Akenya aingĩ morio ũrĩa megwĩka wikendi ĩno ndaya nĩ ũraigua matirĩ na mĩbango mĩingĩ aingĩ nĩ maroiga atĩ nĩ megũthiĩ kanitha na marĩkia kuma kanitha meinũkĩre mathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao kama kawaida angĩ nao nĩ maroiga ona megũthiĩ wĩra ta mũtugo nĩgetha magerie kũhĩta kanyamũ kanini karĩa mangĩona na aingĩ nĩ maroiga ĩno nĩ wikendi o ta iria ingĩ ũrĩa cikoragwo cihana Easter oho nĩ rĩkoragwo rĩrĩ ihinda rĩa gũtambũrũkanĩria guoko gwa tha andũ gũtambũrũkania guoko gwa tha nĩ kuga kũgayana kĩrĩa mũndũ enakĩo no kaka nĩ kaũndũ gatarĩ mũbango-inĩ wa Akenya arĩa aingĩ tondũ ndũngĩgĩtambũrũkia guoko gũtarĩ kĩrĩ na kĩndũ ciumia igĩrĩ thiru nĩ kwandutirwo riboti ĩtagwo World Happiness Report ĩno nĩ riboti ĩrĩa yoigire atĩ gĩkeno nĩ kĩũrĩire Akenya na atĩ Akenya gũgacoka gũtuĩka atĩ ti akenu ta ũrĩa makoragwo marĩ akenu mbere harĩ mabũrũri marĩa mathũrimĩtwo maũndũ maya megiĩ mĩrũgamo ya gĩkeno ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga Kenya yarũgamĩire namba 114 harĩ mabũrũri 143 marĩa mathũrimĩtwo na Kenya gũgacoka gũkoneka nĩ gũtirũka ĩturũkĩte kuma harĩa yarĩ mwaka mũthiru nĩ kuga ikĩro cia ikeno bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ithiĩte na mbere na gũtingiara oho nĩ kuga gũtirĩ gĩtũmi kĩho kĩnene gĩa gũtũma andũ a bũrũri wa Kenya makene na nĩma gũtirĩ mũndũ ũngĩkena atarĩ na mbeca na hĩndĩ ĩyo warora mathogora ma indo ciothe no kwambatĩra marabatĩra mũkenya agĩthiĩ na mbere na kwaga mbeca maũndũ marĩa mangĩ abatiĩ gũkorwo agĩka maũndũ macio bei no gũthiĩ rathiĩ na mbere na kwambatĩra tanyita ũndũ ũngĩ wĩ haha riboti ĩno kũratuĩka ĩno ya andũ arĩa akeni thĩinĩ wa thĩ gwa kahinda ka mĩaka 5 kĩmũrutio namba ya kĩbũrũri wa Kenya ĩrathiĩte na mbere na kwambatĩra nĩ kuga atĩ kahinda-inĩ ka mĩaka 5 andũ a bũrũri wa Kenya marathiĩte o magacĩrĩte no rĩu o rĩmwe tũracoka thĩ nĩ kuga gĩkeno kĩa Kenya kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe nĩ gĩcokete thĩ kana nĩ gĩthirathirĩte na Kenya ngathĩti ĩno raiga ti gwĩtua maretua waigua makiuga atĩ gũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũkena no makorwo mena kĩeha nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ makĩhana na maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere na kũritũha ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ mapato ma Kenya nĩ mathiĩte na mbere na gũkundera o hĩndĩ ĩrĩa toguo gũgwetete mathogora ma indo ciothe no kwambata marambatĩra nĩ kuga Akenya aingĩ kahinda ka mĩaka 2 indo iria mahotaga kũgũra mĩaka 2 mĩhĩtũku mũthenya wa ũmũthĩ indo icio matingĩhota gũcigũra na njĩra nguhĩ Akenya nĩ gũthiĩ marathiĩ mathĩnĩte kimwe kiharetie Akenya kana kimwe githĩnĩtie Akenya nĩ magoti manene maya nĩ magoti marĩa magathĩkĩirwo mũndũ na kĩndũ gĩothe na maya nĩ matũmĩte mapato ma mũkenya makorwo magĩkundera na ningĩ o magoti maya magagĩcoka gũtũma ngarama ya indo imwe icoke gũtuĩka nĩ kwambatĩra mũhiano mwaka ũyũ ngathĩti kana mwaka ũyũ wĩ wiki ngathĩti ĩno raiga thitima nĩ yongereirwo bei na thitima yongereirwo na gĩkĩro gĩa 42.5% ũringithanĩtie na mwaka mũhĩtũku na hĩndĩ ĩyo yongereirwo na gĩkĩro gĩkĩ gĩa 42.5% kũrĩ ahũthĩri a thitima a gĩkĩro gĩa thĩ ahũthĩri a thitima arĩa mataragwo nĩ a gĩkĩro gĩa thĩ nĩ arĩa mahũthagĩra thitima matakĩrĩtie unit 50 oro mweri acio nĩo mongereirwo bei ya thitima na gĩkĩro kĩa makĩria ma 42% customer arĩa nao mahũthagĩra unit makĩria ma 200
ro mweri bei yao ya thitima nĩ kuongererwo yongereirwo na kĩongererwo na gĩkĩro gĩa 31.8%. Thitima waigua nĩ yongerereka nĩ kuga Mũkenya wothe haha nĩ agũthwo igũtha iritũ. Bei ĩngĩ ĩrĩ igũrũ nĩ bei ya betũrũ, na haha no waigua abithaa gĩ thirikari makiuga bei ya betũrũ nĩ ĩgwĩte, no na bei ĩno ĩgĩthiaga na mbere na kũgwa ndĩrĩ ĩrakinya harĩa yarĩ Februari mwaka mũhĩtũku. Februari mwaka mũthiru lita ya betũrũ gũkũ Nairobi yarĩ ciringi 177 lita, na mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Nairobi lita ya betũrũ nĩ ciringi 199, ũguo na gũkĩragwo atĩ betũrũ nĩ ĩracoka bei thĩ kana nĩ ĩgwĩte ndĩrĩ ĩrakinya harĩa yarũgamĩire mweri wa kerĩ mwaka mũhĩtũku, koguo bei ĩyo ĩrĩ igũrũ kĩringithanĩtie na mwaka ũcio mũthiru. Kĩndũ kimwe tu tũngiuga gĩteithĩtie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mbura. Mbura ĩyo nĩ yurĩte wega kahinda-inĩ ga kuma mwaka mũhĩtũku, gaka nĩ kaũndũ kongereire magetha na bei ya irio nayo nĩ thiĩte thĩ. Mbura nĩyo ĩtũmĩte ikĩro cia inflation igwe kuma gĩkĩro kĩrĩa kĩarĩ ho mweri-inĩ wa Februari gĩkĩro kĩa 9.2% nginyagia gĩkĩro kĩa ihinda rĩrĩ gĩkĩro gĩa 6.3% Februari mwaka mũhĩtũku, gĩkĩro kĩa inflation kĩarĩ 9.2%. Kahinda-inĩ gaka gĩkĩro gĩkĩ kĩa inflation nĩ gĩkĩro gĩa 6.3%, na ngathĩti raiga kĩrĩa gĩteithĩtie maũndũ maya nĩ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana. No na gũkĩrĩ ũguo ti bei ya irio ciothe ĩgwĩte nĩ ũndũ wa mbura. Bei ya irio ta mboga nĩ ĩcokete thĩ na gwacoka gũkerwo bei ya irio ta mboga na nyeni ĩcokete thĩ nĩ ũndũ wa mbura ĩno ĩkoretwo ĩkiura ũringithanĩtie na mwaka mũhĩtũku. No indo ingĩ cia kũrĩo na indo cia bata ta nyama, nyanya, waru, karati na mboco, bei ĩno ũringithanĩtie na mwaka mũhĩtũku bei ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, na ĩno nĩ riboti ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ. No kĩha kĩrĩa kĩnene nĩ mawĩra, kaũndũ karĩa gũgwetete. Andũ nĩ mabutĩtwo wĩra nĩ kambuni nyingĩ, na kambuni nyingĩ nacio kũratuĩka woria nĩ ũraigua atĩ no irathiĩ na mbere na mĩbango ya kũbutana wĩra. Na iganda nĩ maroiga matingĩhota na gũthiĩ na mbere na gũkorwo mena namba ya aruti a wĩra arĩa marĩ nao kahinda kahĩtũku, tondũ maũndũ nĩ magĩcenjetie, na kaũndũ kamwe gacenjetie nĩ kaũndũ gaka kegiĩ magoti. Wagi wa mawĩra na ngarama ya mũtũrĩre nĩmo maũndũ marĩa kũratuĩka magiĩte mũingĩ mĩtwe gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ica ikuhĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ciĩko cia ngukumio, kamĩtĩ ya IEACC nĩ ĩrekĩte ũthuthuria nĩ ĩroria Kenya nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo makĩgia mũingĩ mũno. Akenya othe nĩ maroigĩte ngarama nene ya mũtũrĩre nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ũramagia mĩtwe, na magacoka maroiga ũndũ wa kerĩ nĩ wagi wa mawĩra. Ona wa gatatũ Akenya maroigĩte nĩ ũkĩa, tondũ ikĩro cia ũkĩa nĩ irathiĩ na mbere na kuongerereka. Na warora maũndũ maya mothe nĩ maringaine. Ungumania ũragwetetwo wĩ ũndũ wa kana, gĩcoka harĩa ndagweta. Ũngĩrora maũndũ macio mothe Akenya maragwetete nĩ maũndũ maringaine. Akenya maroigĩte kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩramagia nĩ ngarama nene ya mũtũrĩre. Ũndũ wa kerĩ nĩ maroigĩte nĩ wagi wa mawĩra. Wa gatatũ nĩ maroigĩte nĩ maramaka tondũ ikĩro cia ũkĩa no irathiĩ na mbere na kuongerereka. Nĩma ngarama nene ya mũtũrĩre nĩ ĩtobereirie Akenya aingĩ ũkĩa-inĩ. Wagi wa mawĩra, gaka no kaũndũ kangĩ gatobereirie andũ ũkĩa-inĩ, koguo maũndũ macio mothe nĩ manyitanĩte. Na kĩeha nĩ kũigua atĩ handũ ha mawĩra kuonekana na mawĩra gũkorwo makĩoneka atĩ nĩ megũthondekeka, ũma nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mawĩra nĩ gũthira marathira, na kambuni nyingĩ no gũtangatha iratangatha atĩ nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere na kũbutana. Nĩkĩo ngathĩti-inĩ ũroiga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Akenya mahana tarĩo me mũtharaba-inĩ, nĩ gũkunyanĩrwo na gũtiganĩrio nĩ andũ arĩa macagũrĩte moe nĩ mekũmateithĩrĩria na kũmahũthĩria maũndũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. Ona gũtari ũguo, ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mwago wa safari narĩ wĩ haha na ithuĩ oro rĩngĩ. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ kwĩna mĩhang'o mĩingĩ mũno taũni-inĩ ya Naivasha. Gũkũ nĩkuo gũgĩkorwo kwĩna mwago wa mahenya maya ma ngari. Nĩ gũtanyĩtwo kĩhĩri kĩnene kĩa andũ kũrĩa mwena wa Naivasha, na riboti nĩ ĩroiga atĩ mĩkawa mĩingĩ kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ ĩiyũrĩte, na biacara ya mĩkawa ĩgakĩoneka nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũgacĩra. Ahũri aingĩ a biacara kuma arĩa anini a bodaboda nginya mĩkawa othe nĩ marakorwo makĩgeria o ũrĩa mũndũ angĩhota gũthondeka kĩng'otore hĩndĩ ya mwago ũyũ wa ngari cia mahenya. No nayo mĩkawa nĩ kũratuĩka nĩ yongereire bei, ta bei cia gũkoma, bei cia rumu nĩ ciongereirwo, na mĩkawa ĩ barabara-inĩ ngumo ĩtagwo ya Moi South Lake kũratuĩka ĩyo yothe nĩ ĩiyũrĩtwo, nayo yothe bei nĩ yambatĩrĩte. Mahenya maya nĩ marambĩrĩirie kinyi mũthenya wa ira, no ngathĩti ĩno ĩroiga andũ nĩ mambĩrĩirie kũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha o mũthenya wa iyo hĩndĩ ya meharĩrĩria ĩrĩa ĩtagwo shakedown, yarĩ harĩa hetagwo Loldia. Mũthenya wa iyo andũ nĩ marokete gũkũ rũcinĩ rwa tene thaa igĩrĩ metereire kuona mwago ũyũ wa ngari cia mahenya. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria koiga kwĩna kĩhĩri kĩngĩ kĩa eroreria ngari ici cia mahenya moimĩte mabũrũri tũrigainie na mabũrũri ma kũraya. Ta hena gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ moimĩte bũrũri-inĩ wa Uganda, arĩa mokĩte mena ihũni, mena mĩtũrĩro ya kũhuha, magoka na bendera iria macurĩtie ngari-inĩ, onao mokĩte nĩ ũndũ wa mwago ũyũ wa ngari ici cia safari. Na rĩ ngathiĩ na mbere
na ngathĩti ĩno ya The Standard. Mwendia wa ndawa cia kurebia ũyũ nĩ mwendia sugu na akoretwo wĩtharo-inĩ akoretwo etharĩte ehithĩte akoretwo agĩethwo kahinda-inĩ ka mĩaka 14 ngathĩti ĩno yoiga rĩu nĩ arĩkĩtie kũnyitwo ũyũ nĩ mutumia wĩtagwo Skora Ibiti na Munyu akoretwo wĩhitho-inĩ kahinda-inĩ ka mĩaka 14 no rĩu nĩ anyitĩtwo. Skora ambĩrĩire kũmenyeka rĩa mbere mĩaka 14 mĩhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa athitangĩtwo igoti-inĩ rĩa kĩbera hĩndĩ ĩyo nĩ athitangĩtwo na wendia wa ndawa cia kurebia mũthemba wa heroin na nĩ gwatuĩkaga hĩndĩ ĩyo arĩ na ndawa cia mũigana wa ciringi mirioni 21 hĩndĩ ĩyo. Skora eĩtaga Hilda Wangari Mwangi koguo nĩ rĩtwa ahanĩte ta cenjia ona rĩtwa gĩcenjia gĩtiga gwĩtwo Hilda agĩũka gwĩtwo Hilda agĩũka gwĩtwo Skora no gũtuĩkaine ũrĩa gwathiĩte tondũ cira ũcio wake nĩ wathirio ũguo gĩthira na agĩcoka kũrekererio no ningĩ mwaka wa 2012 o rĩngĩ Skora ũyũ agĩkinyio igoti-inĩ hĩndĩ ĩyo akinyĩtio igoti-inĩ ena kiro 3 cia ndawa cia kurebia na o rĩngĩ cira ũyũ wake ũgĩthiĩ ũguo kĩhwerereka no gĩcoka gũtuĩka nĩ wathira. Thutha-inĩ akĩnyitwo rita rĩa gatatũ na agĩcoka gũtwarwo igoti-inĩ rĩa kũrĩ mwena wa Malindi rita rĩrĩ akĩrwo atĩ nĩ arĩ maũndũ-inĩ megiĩ wendia wa thahabu cia magendo na matwarĩtwo igoti-inĩ mena andũ erĩ kuma bũrũri-inĩ wa Bulgaria na o rĩngĩ cira ũcio onaguo ũkũhwerere koguo no gĩcoka gũthira nĩkĩo Skora areragwo atĩ mĩoyo kenda ta kanyahu toho ũndũ o hĩndĩ ciothe anyitwo nĩ arahotaga gwĩtegũra agĩikaranga atarĩ mũnyite o nginyagia mweri 12 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2019 hĩndĩ ĩyo nĩ kũratuĩka atĩ Skora nĩ athire gwa kambuni ya bathi kambuni ĩtagwo Baska nĩ kambuni ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Mombasa Road na athiĩte kũrĩana kamũrigo karĩa oigaga nĩ gekwenda gũtwarwo na bathi kamũrigo gaka kumbe to kamũrigo oro ũguo kũratuĩka gaka nĩ kamũrigo ahithanĩtie gramu 20 cia ndawa cia kurebia mũthemba wa cocaine na ici nĩ ndawa ciarĩ cia mũigana wa ciringi 180 mũrigo ũyũ watuĩkaga ũrenda ũthiĩ na bathi nginyagia kũrĩa Malindi na kũrĩa Malindi mũrigo ũyũ nĩ wetereirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Noel Bekure no Skora agĩtũma mũrigo ũyũ nĩ akĩrĩte buibui na nĩ acenjetie rĩtwa akeĩta Rose Asiko athiĩte gũtwara kamũrigo gaka kwa bathi na athiĩte na ngari ya goro mũthemba wa Mercedes Benz no ngari ĩno nĩ yarũmagĩrĩrwo nĩ borithi arĩa makoretwo mahetwo ndeto ici kana borithi nĩ makoretwo mena ũmenyo wa ndeto ĩno koguo borithi nĩ mathiĩte mamũrũmĩrĩire kahora no ngathĩti ĩno gatarĩria atĩ kĩrĩa kĩendirie Skora nĩ handwriting mwandĩko wake kumbe borithi nĩ matũire mena specimen ya mwandĩko wake ũguo mwandĩko ũyũ wake nĩguo waringithanire mwandĩko ũyũ andĩkĩte pass ĩno yatũmagwo Malindi nĩguo wacokire kũringithanio na mwandĩko ũrĩa borithi marĩ naguo koguo haha nĩho acokire kũnyitwo na gũkĩmenyeka ũyũ Skora kahinda gaka gothe ehithĩte kũrĩa kĩno nyũmba ĩtagwo Harman Heights rĩu nĩ akĩrĩkĩtie kũnyitwo thutha wa gũgĩkorwo atĩ ananyitwo agĩtharaga kahinda ka mĩaka 14 gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Ahũri a biacara aya nĩ ahũri a biacara arĩa metagwo Nyamakima rĩu kũratuĩka nĩ mambĩte kũgĩa na huhĩrio thutha wa Deputy President Gatho wa Gachagua kũingĩrĩra ndeto yao ya magoti na nĩ kũratuĩka atĩ container 700 iria irahingĩrĩirio kũrĩa port-inĩ ya Mombatha rĩu nĩ igũkorwo ikĩrekererio. Ahũri aya a biacara nĩ maroiga atĩ nĩ maranemetwo kana nĩ maroigaga nĩ manemetwo nĩ kũruta mĩrigo yao port-inĩ ya Mombatha nĩ ũndũ wa magoti manene marĩa magathĩkĩirwo maya nĩ magoti marĩa marambĩrĩirie kũhũthĩka mweri ũyũ nĩ kũratuĩkaga atĩ container ya futi 40 ongereirwo igoti rĩa ciringi 500,000 kuma ciringi mirioni 2.5 nginyagia ciringi mirioni 3 no thutha wa mũcemanio na Deputy President ahũri aya a biacara nĩ merĩtwo mekũrĩha o igoti rĩrĩ rĩa tene mararĩhaga rĩa ciringi mirioni 2.5 no haha ningĩ no tuge nĩ huhĩrio ya ihinda no nginya ahũri aya a biacara meterere kuona kana mbunge nĩ gũcenjia watho wa magoti maya merũ tondũ nĩ kuga mbunge yaga gũcenjia watho haha ahũri aya a biacara no megwĩkora marĩ harĩa mararĩ ha magoti maya maratuĩkaga atĩ rĩu nĩ merũ ma ciringi mirioni 3 ahũri aya a biacara nĩ maroigĩte nĩ megũtabania mĩrũrũngano ya gũkĩrĩra magoti maya no maracoka gwĩtwo nĩ Deputy President kũrĩa Karen na nĩ kũratuĩka atĩ Deputy President no bangĩte gũcemania kana gũtabania gĩikaro kĩngĩ na ahũri aya a biacara gĩkĩ nĩ gĩikaro gĩgakorwo gĩkĩa mweri 10 mweri tũrathiĩ wa kana. Chairman wa ahũri aya a biacara a Nyamakima etagwo Nelson Irũkũ nĩ aroiga atĩ thutha wa mũcemanio wa Gachagua nĩ metĩkĩrĩte gũkanja maandamano mao maya nĩ maandamano marĩa marabangĩtwo kiumia tũrorete. Mũcemanio wa ira no ũrathiĩtwo nĩ chairman wa kĩarĩ wĩtagwo Anthony Moro na Commissioner General wa rũhonge rũrũ wĩtagwo Humphrey Watanga na chairman wa rũhonge rwa anti-counterfeit Joseph Kabeavea onake nĩ aragĩthiĩte mũcemanio ũcio koguo nĩ mambĩte gũthigithia maandamano marĩa marabangĩte mambe makĩonekana hihi maũndũ macio maraciria na Deputy President nĩ megwĩkinyanĩra. Gĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation
thigũkũ ya Easter haha na ithuĩ no Akenya kũratuĩka anyinyi magĩthiĩ na mbere na gũbanga ũrĩa megũkũngũĩra. Akenya arĩa aingĩ matirĩ na gĩtũmi oro na kĩmwe gĩa gũkũngũĩra. Akenya aingĩ nĩ maroiga atĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno, nĩ maroiga ngarama ya maũndũ nĩ ĩthiĩte igũrũ, ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka, no meroreire arĩa mena indo magĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra, na arĩa matarĩ na indo cia gũkũngũĩra. Ngathĩti ĩno ĩroiga aya nĩo aingĩ. Ngathĩti ĩno ĩraheana rũgano rwa mũndũ ũretwo Chris Agoi. Chris aroiga we Easter ĩno gũtirĩ kũndũ egũthiĩ, egũikara oro mũciĩ tondũ ndarĩ onakĩ. Mũciĩ kwao kũrĩa mwena wa Kakamega, ne Kakamega tondũ kambuni ĩrĩa yamwandĩkĩte wĩra Mlolongo, kambuni ĩyo nĩ yamabutire wĩra na mabutirwo wĩra marĩa aingĩ kĩhĩri kĩa andũ nĩo mainũkĩtio. Neno nĩ kambuni yarutaga wĩra wa packaging. Kambuni ĩno yamabutĩte wĩra nĩ gũkorwo yathondeka packaging. Ĩno nĩ kambuni yathondekaga katoni cia gwĩkĩrwo indo, no kambuni ĩno ĩkĩmabuta wĩra nĩ ĩgaga atĩ katoni iria marathondeka cia gwĩkĩrwo indo atĩ itiagũragwo. Gaka nĩ kaũndũ karonania hihi ona arĩa magũraga katoni ici nĩgetha mekĩre indo ona mawĩra mao nĩ mahandĩte ta megũkundera. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũyũ andũ kũbutwo mawĩra, gaka karatuĩka nĩ kaũndũ kahutĩtie kĩhĩri kĩingĩ kĩa Kenya. Andũ aingĩ nĩ maroiga gũtigũkorwo na kĩndũ oro na kĩmwe megũgĩkorwo makĩona ka megũkũngũĩra thigũkũ-inĩ ĩno ya Easter. No Agoi na Akenya arĩa angĩ magĩkaya nĩ ũndũ wa maũndũ kũritũha. Ngathĩti ĩno ĩroiga no kũrĩ na Akenya amwe arĩa makĩrĩ na ũhoti, Akenya arĩa maũndũ mao marĩ mega, arĩa mena mĩaramano, na nĩ mabangĩte gũthiĩ holiday kũndũ gũtiganĩte, na kũndũ kũrĩa kũratuĩka kwĩna ngumo mũno gwa gũthiĩ holiday nĩ kũrĩa mwena wa Lamu, Diani, Malindi, kũrĩa arĩa angĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ Naivasha, angĩ makorwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha. Ona kĩhĩri kĩngĩ kũratuĩka nĩ kĩa andũ arĩa mabangĩte gũgĩthiĩ thabarĩ o kũndũ kũngĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha magagĩkũngũĩre thigũkũ ĩno ya Easter. Ngerekia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation, mĩkawa mĩnene no ĩthiĩte na mbere na gwĩkora thĩna-inĩ. Mbara ĩno ya njohi ĩgĩtwarithio na mbere, no thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere mbara ya kũhũrana na njohi, no rĩu kũratuĩka kĩrĩro nĩ kĩnene mũno. Mĩkawa mĩnene kũrĩa mwena wa Mathĩra ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yahingwo. Mathĩra nĩ kũratuĩka gũtirĩ handũ oro na hamwe rĩu ũngĩona haranyuo njohi kana harendio njohi. Karati na mĩkawa ĩtano mĩnene nĩ mĩhinge rĩu. Gaka nĩ kaũndũ gatũmĩte ahũri a biacara mambũrũrũke, ona nĩ maroiga atĩ biacara ya mĩkawa nĩ kũrema na biacara ya mĩkawa nĩ gũthira. He mũkawa wĩ ngumo kuma kahinda ga tene wĩtagwo Hotel Starbucks. Mũkawa ũcio nĩ ũhingĩtwo. Omega Gardens nĩ mũkawa mwerũ harĩa ũkĩingĩra Karatina, mũkawa ũcio nĩ mũhinge. Oldonyo Hotel nĩ mũhinge. The Big Club hakuhĩ na supermarket harĩa mbere nĩ mũhinge. Mũkawa ũngĩ wa tene wĩtagwo Ibis onaguo nĩ ũrĩkĩtie kũhingwo. Mĩkawa ĩno kũratuĩka nĩ yahingirwo na atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ĩkuhanĩrĩirie na kanitha, ĩrĩa ĩngĩ ĩkerwo nĩ ĩkuhanĩrĩirie na thukuru, na ĩrĩa ĩngĩ ĩkerwo atĩ nĩ ĩkuhanĩrĩirie na mĩciĩ kũndũ andũ maraikara. Oho mũkawa wĩtagwo 7-Eleven nĩ ũhingĩtwo, ona mũkawa wĩtagwo Double Place onaguo no ũhingĩtwo. Senator wa gĩcigo gĩkĩ wa Homa Matinga nĩ arokĩrĩra kaũndũ gaka na koiga atĩ kwĩna ungumania ndeto-inĩ ici ciothe, na koria gĩtũmi kĩa mĩkawa kũgirio ĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra, na koiga mĩkawa ĩno nĩ ĩngĩretĩkĩririo gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra tondũ nĩ marahetwo order ya igoti ya gũthiĩ na mbere na gũtungata. Wa Matinga nĩ aroiga gaka nĩ kaũndũ gegũgĩthũkia mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũhũrana na njohi, na nĩ kuga wĩ kũrĩa Mathĩra, wĩ kũrĩa Karatina, wenda kũnyua kamũcuba gaku no ũtuĩkanĩrie ng'ongo ũthiĩ ũkamĩethe tondũ gũtirĩ handũ oro na hamwe kũrĩa Mathĩra, kũrĩa Karatina hena handũ ũngĩhurũka atĩ ũkunde kamũcuba. Macio nĩ maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ririkana ngĩũka ngũka na ndũrũ ya mbere ngũnengererie